Ene kandarathi mĩako-inĩ ya mabarabara gũkũ bũrũri-inĩ rĩu mahota gwĩkora hatĩka-inĩ ya gũkanjĩrwo marũa ma wĩra angĩkorwo matigũkinyanĩria ikĩro cia waki ũrĩa ũbatiĩ. I see. Okay. I see. But well, this is impressive. Minista wa ũkui na mĩako James Macharia nĩwe ũrutire rĩathani rĩrĩ akiuga gũtirĩ barabara ĩbatiĩ gwakwo na gũcoka kwambũka thutha wa ihinda rĩnini. Ũndũ ũcio nĩ tũgakuo na ũritũ mũno. Nĩ mũĩ kwĩ hĩndĩ twarĩ kũrĩa mwena wa Mathioya, bara ĩyo ya kũrĩa Gĩtugĩ ĩremereire, na tũkiuga mũndũ waka bara ĩtagĩrĩire, waremwo nĩ kũhingia ũrĩa wĩranĩire, gũtirĩ wĩra ũngĩ wa thirikari ũngĩheo. Nĩyo twĩtaga blacklisting. Na nĩguo tondũ kwĩna makambuni maingĩ mũno mangĩenda kũruta wĩra ũyũ. Angĩ marathiĩ nginyagia kamũira marĩhĩtwo nĩ thirikari, magathiĩ kũrĩa bengi magakomba mbeca magaka barabara. Angĩ nao arĩa oru maheo mbeca ta ĩno advance payment, handũ ha mamĩkĩre gũkũ project ta ĩno, ũkaigua nĩ mathiĩ magũra mũgũnda na kũu, kana mathiĩ kũrĩha mathirĩ mao na kũu. Acio ona to gũtiga wĩra twĩthiaga tũkoria nginya county commissioner amarũmĩrĩre. Macharia ũrĩa ũkwaragia itũũra-inĩ rĩa Kĩamara mwena wa Kangĩma hĩndĩ ya kũnyabara mwako wa barabara ĩno ya Mau Mau no augĩte atĩ no mũhaka ene kandarathi makaheaga mawĩra kũrĩ aikari a matũũra marĩa maraka barabara. Na kuona thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩriũkia ũkui wa reri guothe bũrũri-inĩ, Macharia agĩtarĩria ũrĩa ũkinyanĩria ũyũ ũtambũrũkĩte bũrũri-inĩ. First tũreka ĩrĩa ĩtagwo commuter rail, kuma hau tũrambĩrĩria gwaka rĩu ya gũthiĩ Nanyuki. Nĩ mũĩ already mĩgithi nĩ ĩrathiĩ nginya kũrĩa Nanyuki, koguo nĩ ĩthirĩte. Twetereire mũtongoria wa bũrũri atwĩre nĩ rĩ agathiĩ kũmĩhingũra. Na to ĩyo tu, nĩ mũĩ nĩ tũraka nginya kũrĩa kuma Naivasha gũthiĩ nginya kũrĩa Maraba, na kuma Naivasha gũthiĩ Naikuru gũthiĩ Gĩthumo. Koguo twĩ mwena witũ wa Mount Kenya nĩ bũrũri mũgima tũraka bara ici, reri ici, tondũ nĩcio igũtũma wonjoria wa bũrũri mũgima ũthiĩ na mbere. No atarĩirie mũbango ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo wa gũthamia arĩa makĩte raini-inĩ ya reri. No ngwĩciria makaga tũ meciragia gũtirĩ reri ĩngĩ ĩgakwo, magĩciria rĩu corridor ĩyo ndĩkahũthĩka hĩndĩ ĩngĩ. No tũrenda kũmera atĩ ithuĩ twĩ thirikari ĩthikagĩrĩria arĩa makĩte, nĩ twĩthiaga tũkaria nao ũrĩa megũtuĩka mekweherio corridor-inĩ ĩyo, tondũ ona nĩ ũgwati mũno wakĩte harĩa reri ĩragera, nĩ ũgwati. Koguo nĩ twĩmathengagia, no arĩa marĩakaga rĩu thutha ũyũ, acio tũkũmaruta na hinya, tondũ acio rĩu nĩ andũ mareka wĩkinaĩ. Barabara ĩno ya Mau Mau ĩhutĩtie kauntĩ ithano na ĩgũkorwo arĩ kĩguni kĩnene harĩ mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ harĩ kũririkanaga njamba iria ciarũĩrĩire mbara ya Mau Mau, ũndũ ũrĩa ũhingũrĩte matũũra maingĩ kĩwonjoria. Mũthia mũthia mwako wa barabara ĩno ya Mau Mau gũkorwo ũkĩambĩrĩria itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kĩamara, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩguna aikari a Kangĩma na matũũra mangĩ na njĩra nene. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.